Thutha wa Tiriza Mamake Mũraya gũkiumĩra mũcango-inĩ ũyũ ũrĩa ũrakĩmĩrĩtwo mũno nĩ macerebu maingĩ, o harĩa mũrũme arakĩrĩho, reke njuge mũrũme wa hau kabere, andũ nĩmaretereire mũno reaction yake kana response yake kũringana na ũrĩa gũgũthiĩ, tondũ no Karangũ nĩagĩtagia thimũ agakĩona wakĩruta cigana na nũ wakĩruta. Andũ nĩmarakĩmakire mũno kuona Tiriza o harĩa Karangũ arakĩrokirie na arauga atĩ Tiriza nĩ mũrata wake wa hakuhĩ. Amwe andũ nĩmakĩreketie mawoni ngũrani, ngwenda ngũthomere mawoni matigakiume kanua-inĩ gakwa. Tukona Rose Futu akauga atĩrĩrĩ, Karangũ ameangalia M-Pesa balance, agagĩcoka agagĩtheka mũno harĩa. Dot of Soil akauga Karangũ ameshangaa na balance. Sasa Karora Karo Kadota akauga atĩrĩrĩ, Tiriza una miss kiss, si ndio? Nĩ reaction andũ makĩrekereirie mũno, nĩ nyingĩ citingĩkĩrĩka haha nĩ thutha wa video ĩno. Ngũrekereria video ĩno nginya mũico ĩcokerekie mawoni maku. Etako Mrs. Kenyanya 1,500. Or there is Debo. Why you can? Now can you have 5,000? Huyo nake yatakuwa Tiriza Mamake a great friend of mine, mother of my 3 kids. Nake ako here 10,000. This is my family to the best. Thank you.